Muthukamithia wanywa wanyuaga ngatho kuri Ngai nyene ni gutugomithania na muthukamithia na ciuria njuritie ni athikiriria itu ari umuoretwo Munyuai akiaroria atiriri kuri na andu mareita mugwa kibiru maroneka ni andu maceteirwo agenda ni andu mariho itanya riri guthahia kigongona gia Kirinyaga nao mari na muoroto wa gwitongia marigiririo mandu ta aya ni mariku ucio ni muthikiriria itu uretwo Munyuai aki na hari no nge uretwo Karobia arauga nionete angi magiceterwo agenda ukona thirikari igiitira Gikuyu irio thi makarogota tirini makioyaga video riria maratharana irio iri tirini kou itikunyararithia Mugukuyu biu aretwo Karobia gwiciria atiriri Kamau ndigicokanĩria ciuria ici cieri tondu o kiuria kiri na uritu wakio giki woria kia mbere wauga kuri na andu mareita mugwa wa kibiru na maroneka ta maceteirwo agenda ni andu mariho itanya riri guthahia kigongona gia Kirinyaga nao metongia nao mari na muoroto wa gwitongia maroneka ni andu maguthondeka mbeca agikorwo ni Mugukuyu ureka uguo Mugukuyu mahinda maria turi bata wake riu ni mbeca no tikirira ono ndu niguo gutuma one turi na makanitha maingi muno na gutire tutiyuragia atia makanitha macio no ni gwitongia kuri makanitha mambiriirio na njira ya kumemerekio uhoro mwega wa Ngai kana uhoro mwega wa Biblia at the same time kuri andu mathia makambiriria kanitha niguo akoragwo mihoti-ini arahotherwo na gwake gukagia kindu kingireo kanitha na unduire ni maundu meri mendaga mundu akorwo arorete muno na mundu ahoe Ngai ahote kunyitaniria hamwe ukanitha uria wari na Kristo ndwari na muhaha tondu turona Kristo riria akinyire kwenda gukuo tondu ndakwenda guthii na maguru etirie ndigiri o riria turi Palestine kundu kuu nikuo kwari mbarathi iria ciari njega muno na ciendetwo muno ni atamaki mbarathi cia white ciari cia Palestine na ciari cia Iran icio nicio mbarathi iria ciari njega muno na ciari goro muno ona umuthi mbarathi njeru ndigurikaga iri goro gukira injini ya ngari no Kristo ndahaikire mbarathi iyo ya white riria etirie areherwo kiri niki kiamukuire etirie bunda etirie ndigiri niyo yamukuire ikimuingiria Jerusalemu no andu matiri mamenya ati mbarathi iria ciari Palestine hindi iyo ona umuthi itigurikaga especially mbarathi cia white cia Iran iguragwo ni makinyi mamillionaires niyo makorwo na mbarathi icio no Kristo ndahaikire mbarathi either njiru kana kibu Kristo ahaikire ndigiri riria ukuhunjia nama riria ukuhunjia ukaheo misada ukareherwo muchako wa mbembe ukareherwo burasira ya mutu kana ukareherwo mutu kilo 2 iyo niyo yari ya Kristo tondu muthe kuri kundu ungiruta indo icio mbia icio wira ucoke onacio iyo ti kioski nginya uriruta kuma 100,000 nginya 200,000
ugatuĩka nĩ wahothera Ngai ndarĩ bata na indo icio. Harĩ kĩndũ kĩmwe Ngai ekaga wega, nĩ aheaga mũndũ ũtonga, no mũndũ ũrĩa ahete ũtonga ndamũheaga ũũgĩ. Na arĩ kwa mũndũ ũũgĩ ndamũheaga kĩ? Ũtonga. Nĩguo Ngai agayanagia. Ũngĩtuĩka bilionea, ũtonge, ũke mũciĩ mũnene, ũthiaga na ngari nene, nama mũtwe waku ũiyũrie ũrimũ. No nĩ mũtwe mwĩthĩ mbeca mũno nĩ ũrĩthondekaga indo. Ũkĩhanda kahũa gagaciara maita igana, tondũ ũrĩ mwathĩrĩre ũtonga. No guoka ũũgĩ, gũtirĩ answer ũtangĩona ya maũndũ marĩa marĩ kĩiga, kana maũndũ marĩa mahithe, tondũ Ngai nĩ akũhete ũũgĩ. Mũndũ ũrĩa aheirwo ciĩrĩ no Sulaimani, akĩheo ũtonga ũrĩa warĩ thĩ, akĩheo ũũgĩ ũrĩa warĩ. Sulaimani nĩ ahotaga kwaria na tũtambi. Nĩ kuuga Sulaimani gũtiarĩ ngiri iria mwĩkĩraga cia biti 10, mĩrũthi ndĩgoke kũmũrĩa, yathiũrũrũkaga ũthamaki-inĩ wake, ĩkarĩa na ĩkanyua, tondũ nĩ aragia nayo. Ũrĩa ũigua mũndũ ũngĩmũhe nduchiere. Rĩu thĩinĩ na tũrĩ naguo, andũ arĩa tũrĩ nao ũmũthĩ marĩ na mũkoroko wa indo, na harĩ nĩ akwenda gĩthomo, ũũgĩ. Nĩ arenda ũũgĩ na nĩ arenda indo, nĩkĩo tũrĩ na thĩna. Mũndũ akambĩrĩria kanitha no nĩ atonge. No kanitha nĩ njega mũno wakorwo nĩ yagũteithia andũ arĩa matũĩ wega na riri wa Ngai. Ũguo kanitha ũgaikaraga ta ũtarakũra, no kanitha ũcio ũrĩ na ũũgĩ mũnene mũno. No nĩ tũrĩkĩtie kwehera hau rĩu. No mũhaka pastor angĩkorwo agĩthiĩ na Jaguar. Pastor ũcio arathiĩ na ngari nene mũno ya mamirioni, na arahotherwo nĩ wachirika. Wachirika makaga gũteithĩka na ũũgĩ wake ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, na makaga gũteithĩka na kĩrĩra gĩake. Ũũ rĩu nĩguo kũhana. Rĩrĩa tũraria kĩũria kĩu woria nĩ ũndũ wa mũndũ kana andũ marekunũra, mũndũ agekunũra akeita mũgũ wa kĩbirũ, na nĩ pastor, nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ ũtũũro wa thĩ wa riũa. Hĩndĩ ciothe ũrĩ pastor, nĩ kuuga nĩ ũramenyerera andũ kĩroho, nĩ ũrahonia ironda cia andũ arĩa matarĩ na hinya, nĩ ũracokanĩrĩria mĩciĩ ĩrĩa ĩraharagana. Mũthuri na mũtumia marũa magagwetha magoka gwaku, ũkamarĩria, magakena, magacokanĩrĩrwo. Ũcio nĩguo wĩra wa pastor. Ũcio nĩguo wĩra wa pastor. Na pastor no gwa kĩbirũ itingĩtwarana n'ũkorirwo ũrĩ mũrwaru. Mũgũ wa kĩbirũ nake nũ? Mũgũ wa kĩbirũ nĩ mũndũ ũhetwo ũũgĩ nĩ Ngai mũnene mũno wa kũgendania na njata. Na Sulaimani nĩ akinyaga handũ akaria ũũgĩ wa njata. No ũcio nĩ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo gũthiĩ ũgakora thĩinĩ wa temple ya Jerusalem kwarĩ na icere cia ũũgĩ wa njata. Kamwe karĩ karia karĩa gethambagĩrwo nĩ makuhani a kĩgongona kĩa Jerusalemu. Gatangi kau nĩ gekĩragwo maĩ maumĩte River Nile nĩguo magethamba namo. Tondũ King Solomon already nĩ arĩkĩtie kũmenya ũbatithio waumaga rũĩ rwa Misiri rũrĩa rwaumĩte Kĩrĩnyaga. Maĩ macio marĩ bata mũno. Mũgũ wa kĩbirũ rĩrĩa aretwo wa kĩbirũ nĩ mũndũ ũrĩ na ũũgĩ ũtarĩ wa thĩ ĩno. Ũũgĩ wa kĩbirũ nĩ ũũgĩ ũtarĩ thĩ ĩno. Nĩ ũũgĩ wa igũrũ, ũũgĩ wa njata.
njata. Astronomy ni uge wa njata wa kisasa. Kumenya njata ĩyo rĩ, ĩrĩ ideas cigana. Njata ĩyo rĩ, mineral nĩ ĩrĩkũ ĩthondekete njata ĩyo. Kũrĩ njata irĩ kuo kana planets irĩ kuo iũmbĩtwo na thahabu theri. Rĩu nĩ irahota kũmenyekana njata ya thahabu ĩrĩ na thĩ ya thahabu, kana mairo iria njata ĩrĩ, kana influence ya njata ĩyo na njata iria ingĩ. Iyo nĩ astronomy. Astrology, na ndĩrauga ũyũ nĩ ũndũ wa andũ maretwo nĩ moĩ na matiũĩ. Astrology nĩ ũrĩa ngomi ĩgonagia njata, nginya ĩkarwo ĩkoneka mũthenya ũrĩa mwana agaciarwo na mũthenya ũrĩa mwana agakua. Nĩ wanyita hau Kamau? Ĩndĩ gũtũ. Rĩrĩa mũndũ agaciarwo na rĩrĩa agakua, icio nĩcio iroragwo igũrũ. Acio nĩ athomi a njata. Acio nĩ athomi a njata. Na makorwo moĩ astrology. Na ndũngĩtuĩka mũgo wa kĩbirũ angĩkorwo ndũĩ astrology, no ũkorirwo ũrĩ mũgũrũki. Nĩ ta gũthiĩ kuugwo nĩ mwarimũ na ndũrĩ mũndũ ũthomithagia, kana ũrĩ mũbatithania na ndũrĩ mũndũ ũbatithagia. Nakĩo kĩrĩra kĩa mũgo wa kĩbirũ gĩa Gĩkũyũ rĩ, nĩ kũiganĩra na kaũndũ kanini karĩa ũrĩ nako. Mũgo wa kĩbirũ ndangĩgũra ngari. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ngari ĩyo yamũtwara kũ? Na mũgo wa kĩbirũ maũndũ make mothe makorwo marĩ ma njata. Nĩ akĩgũre Mercedes kana Toyota kana agũre Land Rover, athiage nayo kuma kũrĩ njata ĩmwe agathiĩ kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mũgo wa kĩbirũ wĩra wake nĩ gũtwarana na mũgendere wa njata. No wanyita Kamau? Ndĩrenda gũthereria andũ aitũ mathirwo matigatuĩke andũ a kũhenagio. Andũ arĩa ndĩrahe ũhoro ũmũthĩ nĩ andũ moĩ ũhoro wa njata, mathomeire thukuru ũhoro wa njata, na magathomera thukuru astronomy, na magathomera thukuru astrology. Wakorwo ndũĩ icio rĩ, ũreĩta mũgo wa kĩbirũ nĩkĩ? Wanyita Kamau? Ndanyita. Rĩu Ngai nĩ atũhete ũgĩ mũnene mũno wa kũmenya ĩrĩo na ĩteka atĩa? Neteo. Tũrĩ na thĩna mũingĩ tondũ nĩ ũgũkora mũndũ athiĩte River Road akagũra certificate ya kuga nĩ ekĩte KPE na ekire mwaka mũna na nĩ gũthondekerwo athondekerwo, agacoka gũthiĩ kũria wĩra nayo. Rĩu tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũria mũndũ rehe mathaga ma wĩra marĩa magũtuĩte mũgo wa kĩbirũ. Na ũgĩtua mũgo wa kĩbirũ rĩ, nĩ andũ arĩkũ marĩ ho? Na ũgĩtua mũgo wa kĩbirũ rĩ, nĩ atĩa igũrũ rĩtĩkire? Nĩ waigua Kamau? Ndũkae gwĩtua kĩndũ ũtarĩ tondũ nĩ ũkũrio ciũria. Na ciũria ici rĩ, itiũragio nĩ arĩa marĩ muoyo, ciũragio nĩ arĩa makuĩte. Rĩrĩa tũrĩ thĩ ĩno rĩ, ma-inspector maitũ akũmenya ũrĩa tũraria na ũrĩa tũreka na ũrĩa tũrera ciana nĩ andũ arĩa marĩ mbĩrĩra. Nĩkĩo mũndũ agĩthomithio Ũgĩkũyũ ambaga kwĩrwo ndũkae ũkahenia mwana, ndũkae ũkahenia mũndũ ũtarĩ maitho gĩtumumu, na ndũkae ũkahenia mũthamaki. Mũndũ mĩtĩ ĩrĩa mũtuagĩra nĩ ĩrĩa mũhũraga nĩ kũhĩtũkana na kũhĩtũkana na kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ atĩ ndũkae ũkahenia mwana tondũ wamũhenia nĩguo ũtũraugaga. Ndũkae ũkahenia gĩtumumu tondũ ngĩkĩra hatirĩ ngari kĩhĩtũke na nĩ hĩndĩ ngari yũkĩte kĩringwo, no mũhaka onao karingwo nĩ ngomi kana ngoma cia mũndũ ũcio warĩkithia ngari. Na wa gatatũ nĩ mũthamaki. Ũrĩa rĩu andũ marathiĩ makahenia Ruto, tũrĩ nawe, rehe mirioni 50, rehe mirioni 500, nĩ ngũkũrehera Gĩkũyũ gĩothe gĩkuume thutha. Nĩwahĩtia kwa Ngai, nĩwahĩtia kwa ngomi. Nĩwanyita Kamau? Ndanyita.
ndũngĩthondeka propaganda ũthiĩ kũrĩ Ruto akũhembia ũmũhenie ũke ũgũre ngari kana ũgũre mũgũnda na nĩ mbeca ũkwendaga Ngai no agakũringa ngoma iringaga mũndũ atĩa mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩgĩaga na andũ yumaga kwa ngomi yumaga from quantum no ũguo nĩguo ndĩrakorwo na andũ tũgĩthoma ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũgeneirwo nĩ athuri a kĩama a Embu mũhoro ũcio nĩtũũhutirie maũndũ makĩrĩra marũgamagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa tũthikĩte mbĩrĩra na andũ arĩa maheritanagia nĩ andũ a mũndũ ũrĩa ũrahenania etuĩte nĩ kĩrĩra areha andũ ndaringagwo nĩ ngoma itarĩ cia nyũmba yao nĩ ngoma cia nyũmba yao ciũkaga ikamũringa na ingĩaga kũmũringa ngoma icio nĩ ihũragwo nĩ ngoma iria ingĩ nĩwanyita Kamau ndĩrenda gũtheria ũndũ wa bata mũno kĩrĩma kĩu rĩ Kamaru rĩrĩa arĩ muoyo rĩ akĩaria augaga Kĩrĩnyaga nĩ magambo wanaigua ũguo nĩ kiumaga mwaki Kĩrĩnyaga nĩ magambo na nĩ aikaraga akiugaga ũguo ati Kĩrĩnyaga nĩ magambo no thake na ũndũ ũrĩa ũngĩ no Kĩrĩnyaga ũmenye ũgathaka naguo tondũ nĩ mũkonyo wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mũkonyo wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ Kĩrĩnyaga na Kĩrĩnyaga kĩrangagĩrwo nĩ ngomi cia maithe maitũ nũrĩ kwambĩrĩria gũthaka na Kĩrĩnyaga kwaragia matũhũhũ maũndũ matarĩ ho harĩ kĩũndũ gĩũkĩraga o mũthenya ũmwe gĩkanyita mũndũ andũ makauga nũrĩa kũrathire nũrĩa ng'ani arekirwo na arekirwo kũrĩ maũndũ ma Kĩrĩnyaga niĩ ngũrĩte ngĩonagio nĩ athuri ona aciari arĩa twarĩ nao makĩonanagia Kĩrĩnyaga ati Kĩrĩnyaga kĩrĩa nĩ magambo ndũngĩkumũra kanitha ũtuĩke nĩ kanitha ũrarĩra ũrĩ Kĩrĩnyaga na nĩ rĩrĩa watho wa Kĩrĩnyaga ugaga arĩa matungataga Kĩrĩnyaga magaikara ta matarĩ tondũ nĩo maragĩrio nĩ Ngai na nĩo maragĩrio nĩ ngomi cia maithe rĩrĩa twarũagĩra wĩyathi Kĩrĩnyaga gwathire andũ Gĩkũyũ gĩthĩ Kĩrĩnyaga na nĩkuo kĩarũagĩra na gĩakwa nĩkuo kĩoragagĩrwo na marithathi mbere gĩkua ĩgĩthikwo no maroho mao marĩ o kũu Kĩrĩnyaga hagoka mũndũ ũngĩ akauga niwe mũgwatithirwo na matiwe mũgwatithirwo tondũ mũgwatithirwo kĩrĩra gĩtimwĩtĩkĩrĩtie kĩrĩra gĩake gĩtimwĩtĩkĩrĩtie akarĩa agaikia matatha tondũ nĩ obici nene mũno kũmenya gũthoma mũgendere wa njata na kwĩra andũ ũrĩa ũgatuĩka rũciũ na kwehereria rũrĩndio mũndũ ũngĩ agoka agekumũra na akauga arĩ kuo na ndioĩ atĩrĩ kũrĩ mĩtaratara ya gũkumũra mũgwatithirwo nĩyo nĩ mĩhĩtwa nĩ thiaga mũthuri wothe ũrĩ kũu nĩ 35 na wa mũgwatithirwo mwene nĩ 36 nĩ kĩrĩra kĩambĩrĩirie tene mũno mĩaka mĩingĩ mũno na gũtirĩ andũ matarĩ aheani airĩra ao kũrĩ maũndũ athũngũ marĩkĩtie kũmenya ma Kĩrĩnyaga na nĩ ithuĩ na ndĩ ũmwe ndĩ messenger wa Chief Sia ndĩrera rũrĩrĩ na ndĩrera ndũrĩrĩ ciake atĩ Kĩrĩnyaga thĩ ti karĩ mũguo ũrakona karĩ ũgĩ mũnene mũno matũũraga mahithĩte ti kũra worire nĩ kũhitha mahithire athuri arĩa ũgĩ mũno a kũrĩa Native Americans nĩ maugaga atĩ kũrĩ ũgĩ ũrĩ na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ
o uria turi naguo no maheanire ndungimenyeka tondu ukoragwo na andu 12 reke njire mundu wa gutuhuhika 12 niki makorwo mari 12 tondu hari cia njata ikoragwo iri 12 na Muyahudi acokagia ihuni akinyia miaka 13 uguo ni kuga niakarutira Ngai igongona riu naria maraheana gutuika gwa kibiru matiwi mwana ni mucokigo ni mundu uyu kana mundu okana kuruta barathi ya kwenyera arugama auga ni mahitia manene o turia Jehova aturaga muoyo ndungirigirira giti kiu utari muigirire tondu hari maundu maingi mari ukuhutia mari ukubitukira Isaka ari na ihe 12 na tihari na 12 itiakinyite none agiririe gutuma ikinye niguchiete kireke na mehari 12 ya njata agicoka gwitika Isaka ni mundu wa Ngai tiga gionete na marite nake no ni atiriri ciana ciake aciitanitie na mihari 12 ya njata na gikuru mihari eno 12 niwe maturagia oge a Biblia tiga guthoma wendo guthoma oge ayo ituraga yeja kiru atwa 12 nima yeji 12 cia Isaka nima nari nati miere umwakige ihigire uri uge 10 meherega ya Yahudi iki ni kidu kiadu kia Kikuyu Muyahudi ali Palestine etagwo Chasu muwiko ali Palestine etagwo Kafiro tondu ali muiru mamwitaga Kafiro nigu macoke mone afana ni undu wa cultural identity Hebrew kai matake gurago hagwa kaukamau irimokaga mundu akaikira ndege twathie gwetha kamita kuri ari ni ndikoragwo ngithaka na kirira tondu njiguti ngithaka na kiu no kindire mwana no kindire mutumia nyendaga ngakihe andu uria gitari kone riria riari ria tene mundu kuita mugo wa kibiru na ni mundu areta mutamu guku ati no akiaria ararega peremende ni mugo wa kibiru ucio ni wana na ndamugo ndembere ya maitha maitu na ngoma cia maitha maitu ati ucio ni wana mugo wa kibiru aikaraga enyihireire tondu wa weight iria akuite nao yarurire mundu ture tamugo wa kibiru ni aramenya rurire rwa Gikuyu ni kuharagana ruraharagana ni ruhite muthungu ari hau akienda kuona resort niki ni indo iria ifumburitwo bururi wa Kenya mari raki indo iria ifumburitwo Kenya Mugikuyu ni akuria hihi na tutiria ni ahingiritwo ni atumirwo thigari ni ahurwo ni oragwo ugakinya kinya hindi irio ire maretirwo igaito tirini uguo athomera hau marogotage makahuthio Ngai wa Mugikuyu ri Ngai ithe witu akirinyagari ni agwitikira tuhuthio haha ni kio turi na mugo wa kibiru na athuri aria 12 ni undu wa kuhe ruriri ugitiri Nikoragwo ni guka hathake nitire mundu uheaga kindu tiga kiria uheaga tondu nginya fight kiridire no ni ndu ni kuri kindu njikaga kia bata muno ati ndithikagirio ni thi nake mundu akona kamitha no kuri ariaga na ndina ngari riu nguthie kuo nduike mundu wa kibiru ngure ndeke ngwire atiriri mundu aitagwo ni nyama iri gitaruru ni uguo kamitha kamau rere thanini thanire nyama iri gitaruru niyo eitaga mundu
amerie na ihenyere araria tondu na gitaro rinyu utigarite nyama igire na ni andu atatu ugu agia kumeria na ihenya achoke gitaro rinyu oe nyama iria ni kurio ni ara mararianira ari mererio ri agaito ni nyama wira ni mugane nini messenger kana waragia uria nderwo njarie ni mugwakiriro na no wajirire athuri acio 12 uthi wandikire King Charles marwa umwire ndagoke kirima gike githio bichi Nairobi gikora secretary draft marwa ngimwira agitaipa kuma na marwa ni paruthi tora marwa macho kuri King javire Kenya jo ugu mundu akararie owe kriate owe tondu mugo wa kibiro owe kriate uri huri ruriri na ndirego ugo geria na ngoma cia hogu na cia ndonyo uragia ruriri niki ile ruriri ruri handu horu hataramenyeka hatari atia mweri 27 ni KDF tiga mokire ginya gwako makijira kamika tikwega na titikugora kuri no thi hoegai bururi undu kagie bara kita karaje wa mwake ure uguagira mondo wa mweri 27 turito ni biraru KDF tuhoera thayo wa bururi ikana modu na kuguruka na muguruko na daspa kikara na mutaratara tugiditu kihoya kule mane ni metekekie gai wa kirinyaga ni akurehe bururi uthayo ni ari mundu ugi uretu no akibiru guthokia iramu wa akibiru ofisi kureta ho miaka ta 800 from 10 AD. Research tuwekete na njira utangeciria. Mare hitanduku ria mathani Kirinyaga 10 AD ulichoka ukigia mbara. Revolution yari nene muno iria ikurukeugire tutigucoka gwathwo ni akaringi wana maigua kamau athuri acio 12 ni ukanda keepers a Mugikuyu ndetuiria nene cia ruriri itiandikagwo cikiragwo njano-ini kana igekirwo mandiko-ini no njiheagwo regarega itiheagwo regarega mundu ndangĩiguĩra tho nĩ akĩaria ũndũ na nĩ araigua andũ nĩ maramwenjoĩ kĩrĩra ũtakunũrĩirwo mundu wakinya kuuga atĩ nĩ ng'ano iria ciaganagwo nĩ legend gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kaĩ Ngai wa Gĩkũyũ akuĩte kamundu gaka ũbici wetũaga hau na ni ndokire ndarora kĩrĩa gĩatũmire athuri acio manjĩte na mangunũre ni ndeto ho ndĩciarie systematically na nĩguo ndekire cekiuga Allah githĩ Mũgĩkũyũ arĩ mbere ũũ githĩ Mũgĩkũyũ arĩ mbere ũũ maũndũ maya tuge nĩ amoĩ othe makiuga nĩ twamaka akorwo maũndũ maya Mũgĩkũyũ arĩ namo tondu kĩrĩra kĩaumire Africa gĩgĩtwarwo Palestine gĩgĩtwarwo thĩ yothe mũthũngũ Mũngeretha akĩgarũra akĩrehe Christianity ĩrĩa ĩkĩrire maheni agĩtugania na ngoma cia maithe maitũ
gomicha kagoma cha maitha maitu ikero nicio daimono icio nicio rohore muru na tumenye tugakorwo nacio na ithu tukiuga haleluya pastor nake akiambiriria kuruta noguo ati mundu ukuite ni daimono ni shaitani nike yakigira kirimaini wauma kuu nigooka kirimaini na handu ha guthikiriria ndereti cia kirima tuteithanie nawe kwararamia kirira gia kirima ni guka kuga kinya gutiri mugwake tiru kuri mundu ungeheo gitiro ta mufuria witagwo Kinyanjui wa Ruraya aumire kanitha-ini agioka akihimbiria riri wa kirima nuhoro ucio muteithitie muno nuhoro ucio kamwagire na niwe ufomete maundu ma kanitha muno ona ari priest wa parish ya Queen Elizabeth nari wari kirira-ini na ndaikaraga atakujariria tukaria unakajira ngĩũka rĩu tũgũkorwo hamwe twarie na niĩ ngakena tondũ nĩ kĩrĩra gitũ na ithuĩ tũrekĩra kĩ tũrekĩra riri no ti gũka gũtũkimanĩria mũkimanĩrio wa ũgũrũko atĩ mũndũ nĩ atuĩka mũgwakĩtirwo na mũgwakĩtirwo arathiĩ na Mercedes ka ũrathũkia kĩrĩra kĩa Ngai witũ nĩkĩ mũgwakĩtirwo ndangĩthiĩ nginya na ndigiri njaũ ya ndigiri ĩrĩa yathire na Kristo aikaraga hinyĩrĩrĩkĩte tondũ arĩ na ũgĩ mũingĩ mũno na matũũraga methagwo manyitwo mahingĩrwo thĩinĩ wa research centers amateithie ũgĩ wake ũteithie bũrũri gũthiĩ na mbere nĩkĩ gĩtũmaga Native Americans maikire ndege moke magwe gũkũ gwakwa nja nĩkĩ marenda turenda kĩrathimo gĩa Kĩrĩnyaga tuoka tondũ turenda kĩrathimo gĩa Kĩrĩnyaga mũthũngũ nĩ atũhatĩrĩirie mũno magoka na nguo ciao haha etigirwo nguo ciao irengeri ciao mbaki ciao na maĩ matahete tũrũĩ twao tuothe rĩu nĩ tũrutane nguo ngajaithire tiga kwarĩria ihũgũ-inĩ mũndũ ũrĩ kĩronda kĩa ndera ainagĩra ihũgũ-inĩ ũkaumĩre ndambĩrĩirie werũ 1993 ngĩnyitwo nĩ athuri acio itakũmenya nĩko ũrĩa mekire makĩona mũndũ ũyũ nĩ ũtũteithia kuga nĩ ithuĩ ma tondũ ihinda nĩ rĩakinya rĩrĩa Isaya augire kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩ gĩkomokagĩrwo nĩ ndũrĩrĩ cia thĩ na rĩu ndĩho mweri wa kana nĩ ngũkorwo nĩ athũngũ maumĩte Spain tũrenda kũmenya ũhoro wa kĩrĩma gĩkĩ tondũ rĩu winter inene kwao athũngũ othe a Europe moragĩra Spain tondũ Spain hĩndĩ ya winter kũrĩ ũrugarĩ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa desert ya Sahara wothe ũthiaga Spain ũguo ũgakora kũrĩa nĩ winter na kũrĩa nĩ makomete mũthanga-inĩ magĩota riũa gacie kau kũndĩrenda at least ũkai Kĩrĩnyaga gitũ mũrathimwo nĩ Ngai witũ to mũikare hau Spain ndĩna athũngũ either 8 kana 10 na makorwo gũkũ maroka kũrĩ mũndũ matoĩ nũ Kamau athũngũ aya maroka matoĩ maroka kwao nĩ moĩ ithuĩ ti athuri acio mangunurio na ndĩna ngunuro ya 35 ithuĩ ti wĩra wakwa wairwo ũgĩkuo nĩ kambuni ya gũthondeka thenema magĩthondeka Black Panther thenema ĩrĩa maugaga nĩ yatuĩkire very successful ona rĩu Mũamerika amerire ata wĩra ũcio ti wanyu wĩra ũcio nĩ wa Samuel Kamitha mũmũrĩhe ngendaga toro atĩ nĩ ngũrĩhwo nĩ Mũamerika niĩ mission yakwa nĩ ndaiharaihu gũkĩra mbeca mission yakwa yathondekirwo nĩ Ngai kũndũ itarĩ
Ngai wathondekire mission yakwa kundu andu acio matari. Na niä through birth nä njå nä kå rä maå ndå kaiendaga ngeka bå rå ri å yå. Nä yo nä revelation ya ndagĩtarĩ ũrĩa watendaga maitũ, Dr. Paulo Chioni. Ndacire gũgire mwana ũyũ kana gaka nĩ ka Ngai. Ũrĩa nyina ũrĩa tũgũgeta maicoka ũraugire agwĩtwo Samueli. Paulo, Dr. Paulo augire, Chioni, Dr. Chioni augire Samueli mũndũ wa Ngai. Agĩta baba agĩũka. Ngĩmwĩra ũndũ ũrĩa mũnene na wa bata nĩ atĩ mwana na nyina marĩ ho. 2. Mwana ũcio mũmenyerere wega mũno, mũmũrere wega. Rĩa gatatũ, mũnyende kũmenya mwana ũcio agatuĩka ũ. Dr. Chuno akĩrigania na baba na nĩ wamwĩtĩte. Ũmũthĩ every year nĩ thiaga mbĩrĩra-inĩ ya Dr. Paulo Chuno Matari, ndathiĩ mbĩrĩra-inĩ ngaria nake. Wĩrire baba no ende kũmenya ngatuĩka ũ. Rĩu nĩwonete ndĩu. Na twĩka ũguo na ndagĩtarĩ. Onake arĩ na similar case wetagwo Dr. Wajihia, Samuel Wajihia. Aciarwo Dr. Chuno amwĩrire karĩ kana akanyitwo ũguo igũrũ. Erire Dr. Maina, Dr. Samuel Maina Wajihia, ũngĩũĩ tena ũrĩa ũkoragwo na atumia makĩheo ciana ũngĩtuĩka ndagĩtarĩ. In fact, are one of the best doctors at Tumia Nairobi Hospital. Akira akajira ukatukone ndagĩtarĩ witũ, tukaingĩra ngari tugathiĩ Matari, tukarũgama for a moment kwĩra ndagĩtarĩ nĩ ithuĩ, kwĩra ndagĩtarĩ hau atukĩtwo nĩ ithuĩ. Ndacoka kuona mũndũ wa gũthũkia kĩrĩa gĩakwa na ndirĩ ndabundi gũtwara nginya ngari. We nĩ mwĩgabia na Mercedes, nĩ akiuga akĩte mũci mũnene mũno. No please ndũgathũkĩrie wĩra ũrĩa ndĩreka. Gĩkũyũ nĩ nĩkĩrorete igũrũ. Thigari nĩ gũka KDF magoka haha nja makanjĩra ikũna nona please mekĩrĩte kĩtenge. Tondũ nĩmoĩ nĩ kũrĩ Ngai na nĩmoĩ nĩ kũrĩ kĩrĩma gĩtheru kĩa Ngai. Na nĩ kũrĩ atheru maikaraga kĩrĩma kĩu. Rĩu ngambĩrĩria kũrimwo nĩ ihĩĩ, gũthumbũrwo nĩ ihĩĩ. Niĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe mũrĩ na bahati ngũmwĩra. Mũndũ arĩkũrĩkia gũkunyũrwo, ngunĩro yothe nĩ macharity mayo. Atĩ no ũhũre mũndũ nĩ black belt na woihia no mũringe no ũmũhũrĩte no ndarakwarĩria. Na ũgĩciragia ũrĩ njamba, ũrĩ mũraika, ũrĩ mũndũ wa bata, ũgacirĩrĩka kũherekia mũndũ, mũndũ aramenya nĩ mĩhĩtwa ya wĩra wake. Ĩkono eherie mĩhĩtwa ya wĩra wake 1 minute, ũngĩkorwo ũkaũkĩte, you are warned. Nĩ harĩa ndĩna mĩhĩtwa, nĩyo no mũhaka wĩhĩte. Wakinyana niwekona iyo thĩ mũria andũ arĩa mahũranaga kĩrĩa andũ a karate nĩmaũkwĩra atĩ mũndũ arĩ kũmenya kaũndũ mũno nĩguo gatikaya gũthũũru andũ arĩa angĩ. Nĩ akirathio ende gwagaikara ahoreire. Nake mũndũ ageciria mũndũ ũyũ nĩ mũkĩgu, ona ndarĩ ũndũ ũyũ, ona nĩ ngũmuonia kĩhakĩa mbĩrĩria harĩa ndĩ gĩgakinya kũrĩa bundi 12 kĩgathiĩ nginya mbĩrĩra. Nĩ ithuĩ tũgagũtũkerĩhĩria
Mwili hilia lera kuniria kai noti kai nyuma gakuri ngumi aria makurite mundu no gakoraga ona tutinakoma ona ngaikara ngithia ku na ngaikara ngiragia andu atiriri tondire kindu ri na tradition ri guo gwikagwo ri mutitijikeria kanyamu kanini ona nyingire ari tukaria na athuri ariku athuri aria na urora thimu ni ngai wakorwo ni ujikagiria kanyamu kanini ngai arakurathima arorathima nyumba yaku na ciana ciaku kau ikagia kanini ni tuhagu turi turia mutumia ahothire ari thiini wa synagogue nidi kirota kuwa 40 gari unatingia 45 kili unanidi datu walite 5 kili nuni jone via na maguru ngadi haria ndirathi na riria ngakuritari hori ngai ni akarehe ungi uri ho Kirinya gati uhoro wa mundu guthi apayukite no muria kiuria gikiri na nikio giatuma njeri uguo ri hari undu ndona tacokera kiuria kiu arauga andu aya maceteirwo agenda ni andu mariho kuri na andu auga kuri na andu mareka atia mareita mugo wa kibiru na maronekana ni andu maceteirwo agenda ni andu mariho itanya riri gutha ore chiga ni andu kwa cio mariho one kuringana na uria nyonete thirikari ino igitwarithia mugikuyu no akorwo irio iho ni imwe na muthungu Mungeretha ti muthungu uga mungeretha ni marakarire muno twagirie Charles oke ekege uguo na Kirinyaga uguo ri no akirwo ona kamitha tuwe ona gutiri afuri tacho ni itwe niguo riu moke meke igongona ringi marugamirirwo ni mugo wa kibiro ino anyita urathi ura ndona indona mundu arekunura niguo athie kuri Ngeretha auge ni mugo wa kibiro ni ndamwitikirie Kirinyaga mweka magongona manyu ine ndakũheo bilioni 50 ine ndakũheo bilioni 200 Ngeretha gutire kindu tangĩmuha ithe ti ndaugire matigati na ngĩandĩka marũa na marũa macio marĩ obici citu na ni hete umwe wa timu itu na muthuri ungi uri ho makumwira ndagathi Kirinyaga ningi mugo wa kibiro ndona gunikira mutu tondu ndari kindu kia mundu akoragwo akienda mundu wa kibiro kiti kiu gitikaragirwo ni hiri kiri macharti maingĩ mũno na ndũngĩhĩtania tugĩoke ithandu kũrĩ kĩgarũro mwaka wa 2007 twarĩ athuri maumĩte Ethiopia na BBC nĩ amenerekagia ũhoro ũcio na Amharic atĩ Gĩkũyũ nĩ marĩ kĩrĩma-inĩ magĩthiũrũrũkia ithandũkũ umugo wa kibiro wauma na ndeto icio ndaciũĩ ni mundu no atuĩka wa gwĩthekererithia andũ mundu tu angĩkorwo erĩtwo wĩtwo mugo wa kibiro tiga gwĩtwo we nĩ mugo wa kibiro nĩ tũgũkũha mbeca tũthiũrũre rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũtugeragia na mũtiri kwa mahota muthamaki itwana ukire Kirinyaga na agicoka ni murwaru King Charles no werie Ruto uitete gati murute wira na raia niwe ni urakuhana na ciokoma cia mau igicoka kuri gati tidira bikoragwo kiaya ni ngoma cia maithe maitũ arĩa moragirwo Kirinyaga andũ 30,000 mena arĩa mũthũngũ athire agĩakĩra mũcorio Uhuru Park atĩ spirit ĩyo ya mau yothe yume kĩrĩma-inĩ ĩthiĩ ĩgaikare hau marĩkĩmũũririe atĩrĩrĩ no kũingĩria no kũgucia spirit ya mau kuma Kirinyaga yũke kĩnyũmba gĩkĩ mwaka kĩmũcorio makĩaga answer kĩrĩma gĩa Kirinyaga gĩtiganu na ũgĩikaire nĩ ndĩraigua kamũndũ karauga nĩ nyendeirie Kirinyaga UNESCO ũkona mũcenji ũyũ nĩ athire thukuru UNESCO no
igitikia magiathĩ kĩrĩa kĩroraga irĩma itigathũkio. Na UNESCO nĩwe ĩroraga gĩthomo kĩa bũrũri, nĩwe ĩroraga ũndũire wa bũrũri, United Nations. Na maheire ĩyo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe njĩraga Ngai thank you, ko ndiahetwo ndingĩaharaganĩtio ta Wangari Maathai. Marora makĩona ũyũ nĩ Kamitha, ũyũ nĩ Wangari wa Maathai, haha nĩ hakũrehe thĩna. Ngĩrecognize research citũ Paris nĩ genuine na nĩ cia Umoja wa Mataifa na kĩrĩma kĩu nĩ gĩa thĩ yothe. They have the grant to use UNESCO. No mũcenjio ũngĩrĩ nĩ ndĩrenderia UNESCO. Ndingĩenda gũtindĩka thĩinĩ no gũtindĩke. Ndĩna mawakiri makĩria ma 10. Gĩkũa Multicultural Museum ĩrĩ na mawakiri top. Warehe ũrimũ nĩ ngũgũtindĩka na ũgĩ. Ngĩkũĩrwo kaingĩ mũno kesi yaku ndĩmĩneane. Mũndũ nĩ araria na ndaramenya nĩ andũ arĩkũ arera. Andũ nao magathoma makainainia mĩtwe, magathikĩrĩria ndeto makainainia, mũkaigua andũ mainainia mũtwe. Nĩkĩĩ mũndũ aroria Kamitha? Ambĩrĩirie 1990 na nginya ũmũthĩ arĩ kuo. Ndarĩ mũsaada araheo nĩ thirikari ya Kenya. Nĩ aregire kuoya mĩsaada ya rũraya. Nĩ maũndũ marĩa makorire kũu. Professor Ouma Mura, the Global Authority, na maũndũ ma mahiga na irĩma, top global scientist, ũrĩa aheirwo kĩbarũa nĩ thirikari ya Australia, atambie maĩ ma Murray Darling, Australia yothe, anine desert, akĩrĩkia wĩra ũcio, twacũkire ũkũrũ nake. Anjĩrire atĩrĩrĩ, twakinya handũ twakinyire. Sam, maũndũ marĩa tuona kĩrĩma gĩkĩ, reke tũgathiĩ mbĩrĩra namo, tondũ titũ twamaingĩra hau. Na ti hĩndĩ itũ. Ithuothe tũgĩconclude. Rĩu kũrĩ mũndũ ũrauga nĩoĩ harĩa rĩrĩ ithandũkũ, nĩ arendia nĩoĩ kũrĩa rĩrĩ, na rĩtikarutwo atarĩ hau. Ĩ nĩkĩ kũrathiĩ? Nginya heritage nĩ ũkwendia. Nĩguo rĩkehera Kenya. Energy itiute. O mũndũ enda kũringa mũgĩkũ akamũringa. Mũndũ ehetera mũgĩkũ akamũhĩtĩra tondũ nĩwendia birioni igĩrĩ no agũra njeti. Ithuĩ tũtirutaga wĩra ũguo arĩa tũreka. Kũrĩ mbuku irĩkũ nĩciatuĩkĩte nĩ kũrutwo nĩguo ithimwo icoke icio. Athuri maugire no mũrute. Saiti ĩyo no mũingĩre na mũrute, mũthome na mũcoke. Na ngĩtũmune ngarĩire nderirĩkĩire kuo. Tondũ indo icio kũrĩ marauga nĩ ciao. Nĩ ciao. No Serasi nĩ ũkaga Kenya na agathiũrũrũka Kĩrĩnyaga, o wĩra athiũrũrũka harĩa maigĩte ithandũkũ. No nake ndoĩ rĩrĩ ha. Tondũ 1965 atwarire Queen Elizabeth Church of St. Mary akĩmwĩra rĩrĩ haha. Yacoka gũtuĩrio nĩ Mossad magĩkora tirio nĩ replicated copy. Tũraria history nene na tũrangagĩrwo nĩ Ngai witũ. Niĩ ndĩkũnithia atĩ mũthia hiũke anangire. Ndĩrarangĩrwo nĩ hinya witũ wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Tondũ korwo ndiarĩ mũrangĩre ndingĩathire tene ngaheane ndeto. Nona rĩrĩa magũka gũkũ mokaga mahoreire, tũkaria wega na twarĩkia tũkaingĩra gwakwa, makarĩa kĩrĩa mararĩa makainũka kwao marĩ na gĩtĩo. Acio maugaga nĩ moĩ kũrĩa rĩrĩ, Mũithiraeli anjĩrire andũ aya nĩ maheni. Nĩ maheni matheri marahenania. Inyuĩ ngurubu yanyu nĩ inyuĩ mũĩ maũndũ maya. Na nĩ tuĩ mũkĩngĩra mũndũ. No rĩrĩa mũkenda kwĩra mũndũ rĩ, nĩ mũkerana, nĩ mũgatwĩra. Kũrĩ maũndũ mũndũ ekaga agethũkĩria ũthuri wake.
kana ukaruma ikaini ne muno todo ne hoti mukoroku ukali muno gutanuka dotua do meria ne kemodo aitago ni nyama area ere gitaruruine ni turamenya muvogoti udo atagika ne demudo utari na mituko etu mugo akithiro ni gukirira gai kurugituike tiro tene no ndugituika mundu mugo akithiro ni kuita mugo akithiro tondu hari mundu gutuika mugo akithiro uhora chuma kuri aria marembirira uma kuri maitha maitu uguo kiaria hau ndiraria ada influence ya maitha maitu maria marembirira wamurikiria ndakwira na kiugo nini uria nginyite hau ndambiri hanene muno ukinyagia hau aria ngai anginyiti riria ngeheraho niakarehe ni nguruguro wakwa hau na riu niturikoragwo na message tondu kirira giki kia ngai witu ni hindi arenda ikinyire andu othe nikio ni prophet Isaya ati kirima gia Kirinyaga ni gikomokagirwo ni nduriri miaka 700 mbere ya Kristo aciarwo riu ni hindi urakinya. By that it means Santa ya witikio wathi irachoka Kirinyaga tiga gwitua ati ni murimu gwake thiru gutiri kindu uwi choka magoma na indu machira na kono igua kirata miru gyayo era ni rutene wahya ni rutene onore woka rucio ndio ino no ni ndiraruta wira hakwa Spain ni tuameta moke Kirinyaga maoka gauchera Kirinyaga Professor Ouma Muga augire atiri project ino ni gukena ndiho akorwo kuri kana riu kararira ni kwaga gia kuria na ni gakaheo gia kuria no hoti urokauma kirima giki aria magoka kirima giki mahoya maya kiria magatiga kirio ni mwana ari na ngaragu hone nikio ndi haha augire uguo tondu ari mujaruo na giko matirutaga wira na thutha kwaria uguo ndakorirwo na top scholars ajaruo top scholars aria mokire tukiambiriria gwika research nao tondu wira ngai niwendaga research tiguthi kuhenanagia ni ukurio ciuria mokire aigira ni wari wa mbere akigira maprofesa magiuka agithuma maigirite tukiambiriria wira wa research cia Kirinyaga. Profesa Ouma Muga ni wari wa mbere ni undu wa mahiga na miaki na volcano Kirinyaga ri kiafomirwe riu nioke na usanzi wake na Profesa Ouma Muga university atigire a break record ya University Australia agitiga ugatiri record yakwa ikafunjwo ni Mukenya ungi uriogoka guku harioka Chemwa Ndiga ni ateithirie muno agituteithia muno Chemwa Ndiga Professor Chemwa Ndiga ucio ni watugaga na fairo ahiukaga nayo kuma Nairobi Paris yagikuru na mumbi haroka Osaga Odak ni ahotaga kurora ihindu uria mundu akauga mundu yari ku miaka milioni 3 ndenda kuga ndekaga matikago test tondu wikagirwo London kana Johannesburg South Africa Muchunwe the best archaeologist ever kuma bururi wa Kenya ali Osaga Odak twari na Makawiti Professor Makawiti Nudu wa maundu ma DNA
especially research ya Mother's DNA tondu niwe tumagirwo kumenya uria tucanganyikite kuma riria rihombirwo hani ndio korona mundu wetagwo Chacha Ugwe na kari tuchoini ayoka Frederick Ojienda muthuri hete gitio muno ono muthi ni wadutire kuria ndari na kijaribu muno ndiri utari hoe Frederick Ojienda na Betty Ogutu. Betty Ogutu etiro athi muchemanyo wa conference ya UNESCO Global wali India ajirire ruri please rekezi na failo eno ya gikuyu na mubi tondeto muchemanyo UNESCO na ni kwalia rekezi na failo eno kimunekera akira kigirate agithi India dereki ya rioderiku agithoma uhoro wa Kirinyaga andũ acio mamakire makimuria muturaga ona maundu maya na mutire mwatwira India akiuma ndege-inĩ ukire stage kujira the success ya wĩra uria turata na ithuothe tukoragwo twitikitie mugwakithiru na hoyagira rũrĩrĩ rwaku na nĩ atuhoyagira na twendaga atia tugeka atia twendaga Ngai atuteithia twake museum ya Mũgĩkũyũ rũgano rwa Mũgĩkũyũ na ũrĩa tũratwaranaga na Ngai wake o nginya rĩu ĩrĩa ĩngĩ nĩ museum ĩgwakwo no ti museum nĩ thibitarĩ homeopathic center uria marigitari ma Egypt mathondekaga andũ ndirera mugwakithiro utige uka kuhingirica wira witu uria marigitari ma India mathondekaga andũ magithie tukiye makiria makithati site igiri ati to mwaka uthondekwo ni ndawa Angos nĩ thondekaga mũndũ na nĩcio ciathondekaga andũ Misiri na area as of now ni twiriga kwaria uhoro wayo na Professor Kihumbu Thairo tondu ni one of our top doctors in Kenya ona kuri hindi arugumirire marigitari mathi ugu hati tuthake ni ugitu hetu ni ngomi citu na maithe maitu ariho Ngai wa Kirinyaga riria ngorie mundu gacoka guka kuhana gataraherekia ri ni urahitia nuri huru na maigani he ni urahitia rũrĩrĩ rwaku na tutura tugire tuhando tondu ni area eo imakagia ndũrĩrĩ nginya thirikari ikauga abana mutikuheo tutikuheo kuma hindi yothe twari ndiria Njenga Karume akuire tukiamba tukigĩa na thĩna tondu Njenga endaga ngaikara ngĩmwaragiria mweri ta maita merĩ no mwaka tuikare thĩ na Njenga Karume augaga ũũ nĩguo ũndũ ũrĩa mũngĩtũtigĩra wa bata Mwini akinyira handũ akiuga atĩrĩ Kamitha anaweza kuwa mtu mzuri Jodi ni ajue mwarora timu ĩrĩa ndĩnayo ya Jaruo Ikamba Masai ona Kalenjin tondu twathire tuwete the best tukiricognizwo ni UNESCO United Nations Uguria mundu akuga riu ni atuika mugwakithiruri ni uratuherekia ndureka wega na ndikuga haraganio ni ngomi cianyu ka no nduratuika wega ndikwenda kurakara gucoka mwena ucio nduratuika wega na Ngai agutanaheire kungira ukagĩa na Mercedes iria ni itakiona ukauma Mercedes ni ugoka guthukia haria ndi ukauma Mercedes ni na nyumba ya milioni icio ciothe ugoka haria ndi ukanjikiria maiga tuwega please nitutiane ndina wira muingĩ kuwa itarĩkĩtie na othe nĩ maugaga tiga nĩwe Kamitha tũtingĩkinya hau ona andũ rĩrĩa makũhoera tũrĩ mahoya-inĩ Kirinyaga maugaga Ngai teithia mũthuri ũyũ kĩrĩa ũngĩka wa mũnyori tondu ũrĩ pastor ĩra Ngai anyongerere matukũ
Ndĩkĩũrĩra wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Kamau, Eh, ndigũkĩria hau. thayo.